Endia a mbũri na ng'ondu thoko-inĩ ya Limuru Kiambu marahoya thirikari ĩmahure njeki biacara-inĩ ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩingĩrĩirwo nĩ onjoria arĩa maragũra mahiũ na gũcoka kũmendia nja wa bũrũri. Kwa ihinda rĩrĩ mbũri tũrakinya thoko tũgakora bei nĩ yacenjirie. Ũyũ wĩbangĩire 10,000 ciaku ũgakora tiguo kũrĩ. Wonjoria ũyũ ũtũmĩte mahiũ magĩe goro, kuona arĩa maragũraga na gũcoka kwenderia arĩa marĩ na magongona nĩ mahaicĩirio thogora na gũcoka kuongererwo gwa thogora wa gũkuithia mahiũ maya nĩ ũndũ wa goro wa maguta. Rĩu marenda magoti marĩa marĩhagio nĩ thirikari cia kaunti kweherio nĩguo nao mahote kũrehagĩra agũri ao mbũri nginyanĩru na iria megwĩkinyĩria thogora. Makaya no ta maya ndonyo-inĩ ya irio ya Limuru, kũrĩa onjoria aingĩ magĩraga irio ciao nja wa bũrũri na nja wa kaunti ya Kiambu. Ona nyanya nĩ kũbutha tũgĩteaga tũgĩikagĩria ngũrwe, gũtirĩ wĩra gũkũ. Okorwo nĩ karati ta kau karahũthĩra gũkũ gũtirĩ agũri na nĩguo kena goro. Ona goro ũcio kana raithi ũcio gũtirĩ na andũ a kwenderia, tondũ andũ maregeire mĩciĩ, tũtikĩ kana nĩ mbura yaurire gũkĩgĩa na irio. Nona ũguo magĩkorwo nĩ maragetha irio nyingĩ mĩgũnda-inĩ. Maratetio nĩ kũnyiha kwa agũri kumana na kwambatĩra gwa thogora wa indo, makiuga nĩ marathiĩ hathara thutha wa indo ciao gũthũka. Tũrĩ ahũtu mũno na ithuĩ, rĩrĩa ciaria mahũta ona ithuĩ tũhũtĩire oho. Garama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩyo ĩcũngĩrĩire thogora wa indo nyingĩ kwambatĩra thogora, naguo mũingĩ ũkauga ndũrĩ na mbeca megũhota gũkinyanĩria kũgũra indo icio, na ũguo makauga matirĩ na ũkũngũĩri o wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndonyo-inĩ ya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.